Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na makaya maingĩ megiĩ kũhagũka kwa ũgima wa mwĩrĩ mathibitarĩ-inĩ ma Murang'a, wagi wa ndawa na kwaga mbica cia x-ray, na oho mũhatĩkano wa arwaru raini-inĩ mathaa maingĩ. Kũrũmĩrĩra makaya maya, Gavana Irungu Kang'ata nĩekĩte mogarũrũku honge-inĩ citiganĩte, akĩeheria ndagĩtarĩ Gĩtaũ kuma ũrũgamĩrĩri wa mathibitarĩ na Eliud Wanja kuoya ithenya rĩu. Ndũgwĩtwo Eliud Maina Wanja nĩwe watuĩka Chief Officer wa Public Health and Administration, nake Dr. James Gĩtaũ the Infrastructure and Community Projects as a acting Chief Officer. Kang'ata no aiyũkĩtie watho mwerũ ũrĩa ũraheanirwo nĩ bodi ya ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ wa kũrekereria mathibitarĩ mahũthagĩre mbeca iria mongania harĩ mawĩra ma kũgũra ndawa na maũndũ mangĩ megiĩ thibitarĩ. Mbeca cia thibitarĩ itikoragwo cikĩigwo kando, yani cigĩũka gũkũ nĩ mbere-inĩ mbeca ciraumaga thibitarĩ iria andũ marĩha cigoka gũkũ cigathiĩ Nairobi, tugacoka gũcigĩra Nairobi na nĩ ĩroya kahinda karaihu. Rĩu mbeca ciothe cia thibitarĩ cirikaraga kũ. Rĩu nĩ ũndũ wa kũgeria kũrũa na ũhoro ũcio nĩkĩo twarehe system ĩno, na arwaru matũhe kahinda stabilize, mahota kuona mathĩna kahinda ga transition kamũira andũ arĩa matũsupplyagĩra indo thibitarĩ mamenyerete system ĩyo. Hamwe noguo no atheretie atĩ kũrarĩ na wagi wa ndawa kumana na mwanya ũrĩa ũrarĩ ho hĩndĩ ya gũcenjia mĩtaratara ĩno, akĩhoka atĩ rĩu arũgamĩrĩri mathibitarĩ-inĩ mothe nĩ mekuoya wĩigĩrĩrĩki wa kũgũragĩra arwaru ndawa kahinda karĩa kagĩrĩire, na ho gũtigĩrĩra macini cia kũhũra mbica cia x-ray ciacokereria motungata. Twahotete gũthondeka system mbeca icio cikũrĩhwo atĩa na cikũgera njĩra ĩrĩkũ. So because of that system ĩno twarehe nĩ kũhota gũteithĩrĩria KEMSA na andũ arĩa matũheaga ndawa kũrehe ndawa. Andũ mamenye rĩu maũndũ maingĩ ma manĩnjwo nĩ medical superintendent. Ũcio rĩu nĩyo hinya wothe wa kũmanĩnji thibitarĩ rĩu nĩ weherete gũkũ kũringana na watho mwerũ wĩ moko-inĩ ma bodi na medical superintendent marũgamĩte thibitarĩ.